Mweri ũmwe thutha wa majaji atatũ igoti-inĩ nĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwendekithia kũnyihanyihio kwa mĩaka ya kũgimara kuma mĩaka 14 nginyagia mĩaka 16, kamĩtĩ ya maiganania nĩ yonanĩtie kũregana na rĩndĩkithia rĩrĩ na njĩra nene, ikiuga nĩ tikũrehe kĩhonio oro gĩothe. Majaji aya nĩ Roselyn Nambuye, Daniel Musinga hamwe na Patrick Kiage mendekithĩtie mĩaka ĩno kũnyihanyihio, makiuga andũ aingĩ arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya gũikio ngono nĩ kwagarara watho ũmane gatagatĩ ka mĩaka 16 na 17, ũndũ ũrĩa ũcokire kũreganwo naguo nĩ komishona wa kamĩtĩ ĩno ya maiganania Priscilla Nyokabi. Na majaji makiuga nĩ wega mawatho maitũ marute mĩaka 18 nginya 16. Rĩu ũmũthĩ mũcemanio nĩ wa kwarĩrĩria maũndũ macio tondũ watho katiba yugĩte mĩaka 18. Nyokabi augĩte kamĩtĩ ĩno nĩ ĩranĩire na honge itiganĩte nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩbatiĩ kũrorwo nĩguo mũndũ atuo mũgima, no ho akĩongerera matirona bata wa kũnyihanyihia mĩaka ĩno. Mĩaka 18 tuikare nayo watho-inĩ, no turore atĩ ũndũire makanitha moke gĩthomo-inĩ, andũ mathiĩ magĩtaragwo atĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndetĩkĩrĩtio kũingĩra maũndũ ma ũciari, maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Joyce Mutinda nĩ erĩte makanitha hamwe na andũ akũrũ na honge cia kũrũnga mĩtugo kũnyitanĩra hamwe nao gũthomithania bata wa kũgitĩra ciana nini kumana na kũnyamario kĩmwĩrĩ. As LGEC, we condemn that in the hardest, I don't know what language I can use. It's criminal, it's bad, it's immoral. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ ndereti-inĩ ũkoretwo ĩtumũrĩte mawoni ngũrani. Mũcindani wa igoti Tũgĩru Njoki Ndung'u akĩoneka kũregana na rĩndĩkithia rĩrĩ na njĩra nene. The law says a child is a child from 18. You cannot say you are a child, you cannot vote. You are a child, you cannot drive. You are a child, you cannot take yourself to hospital. But when it comes to sex, you are not a child. Iyo kina mama musikubali. Kamĩtĩ ĩno ya maiganania gũkorwo ĩkĩũngania mawoni kuma kũrĩ Kenya na honge itiganĩte cia ciana nĩ ĩtanyĩtwo kũheana mũrũgamo wao wa mũthia wĩgiĩ rĩndĩkithia rĩrĩ kũrĩ igoti thutha wa mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.